cia ũrĩmi wa iria ikĩario matukũ tũrĩ, arĩmi matumũra tonua gũkamenyekana atĩ hatirĩ nganja maũndũ nĩ mathongomanu. Cost ya production iguru muno we compare na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ kwa irio mĩru nĩ yahaicire, okorwo nĩ brand turagũra 500 rĩu turagũra ciringi 800. It's an astronomical rise. Okorwo nĩ maize jam turagũra 900 rĩu turagũra 1400 nginya 15. Rĩu okorwo nĩ macumbĩ okwana no mahaicĩte. John Njogona Chege nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro, na gwa kahinda-inĩ gaka ena ng'ombe 9 iria arakama ikĩmũhe mũigana wa lita 100 o mũthenya, na agatwĩra mũrurumo ũyũ maũndũ matironia. Well, right now the margin is very thin. No hĩndĩ ĩrĩa cost of production ĩthĩ nĩ ũkoragwo na margin njega, onawe nĩ ũkwenjoy wĩra ũcio tondũ ndũngĩaga mbeca ciaku cigũgũtwara handũ hanene. Harĩa thirikari ĩrĩtwo ĩmũrĩke na kinyi nĩ hegie ũthondeki wa irio cia thogora wa thĩ, gũkĩrĩkana hau nĩho arĩmi aingĩ marahũmĩra. Mahuti kũhanda tũhandaga, especially thara. Kĩrĩa kĩrĩa tũgũraga nĩ hay. Harĩ nyeki tũrahanda ĩrĩa ĩtagwo bricaria, tũrageria kũmĩhanda tondũ nĩ njegega. Ĩyo nĩ tũhandĩte na gũkũ mũgũnda-inĩ. Na rĩu thara nĩ kũhanda tũhandaga mũingĩ na mabebe. Irio cia kũgũra icio cingĩ cia concentrate no mũhaka ũgũre. Icio ndũrĩ na control yacio tondũ ũrĩa wenderio nduka-inĩ noguo gũthiĩ ũgũre. Ndeto yanakinya nĩ hau arĩmi makambĩka kuoya karamu na karatathi na nĩguo kũgĩa na ithabu rĩitheranu. By the way, when you don't have records, you don't know where you go wrong. Uno makoko na record ukamenya atĩrĩrĩ ng'ombe na yumaga iria lita cigana ũna, and this is how I feed it. Tondũ no wone he ng'ombe nene na ndiumaga iria rĩingĩ. Nĩguo kũrĩra hathara ĩno, Chege akoiga he bata kũgarũra ikinya na mwĩkĩre wa maũndũ. Ũgũragĩrwo iria ciringi 34 kana 38 ũgũrĩirwo mũno. Lita a kilo of milk, isn't it? Mũndũ ũcio acoka athiĩ akaruta iria, akaruta ghee, akaruta butter, agacoka agathondeka yogurt. Half liter ya yogurt yuma ciringi 100 rĩa 20 kana ciringi 150 depending on the brand of yogurt. Rĩu ukona ũngĩ value hanini, o hanini tu ũngĩhota ku add value you will leap high. Gwa kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya ũrahota kũruta mũigana wa lita bilioni 4 cia iria o mwaka, na kũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩandĩka mawĩra andũ makĩria ma milioni 8. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.